Ndereti ya Punguza Mzigo ni ikoretwo ikiariririo muno ni atongoria hamwe na Kenya othe magikorwo na mawoni ngurani na kana ni yagiriire kana ni ya BBI gukorwo ikirumbuia Wanjiku na njirere yagiriire. Mwigi wa kaunti ya Kiambu wawetereire ndereti no kurehwo kaunti-ini ino ni urutite mawoni ngurani, gicunji kinene gikiuga gitiwe maundu maria mari thiini wa Punguza Mzigo naguo makoria mambe mathomithio mbere ya atongoria ao matuite matua ma kuhitukia kana ca. Tungihota guthoma draft bill iyo ri tukuhota kwerewa atiriri ni mwerekero uriku tungioya na mwerekero ucio tukuoya tuoni ati ni bururi witu tuguthondeka ika ni guthukia no twambire tuke tuthomithio nigetha tumenye ni atia to turetikia maundu magacoka guturehera thina ucio wetagwo kothi akuje oke guku na maratathi tumone nigetha tumunyite mbaru atwerethe uria yani Punguza Mzigo etarie nigetha tumunyite mbaru. Amwe ya aikari ya kaunti ino makiregana nayo kaimana na kuga matia kuruhanirio hari kuheana mawoni na uguo ndiagirirwo ni kuhitukio makiuria atongoria ao kamiguithia wone yategemanio mbunge-ini ya Kiambu. Ati mutuhe gavana umwe akoro no rugamirie centro yothe riu arugamira centro yothe ri ngokiuria tiriri agitaru tungiheo gavana akoro aumite Nyeri kuma ha mundu enda guthie kuona gavana wake ri turithia Nyeri atia ndenda kwera maundu mau ma wave ati kiundu gigoka andu no rimo wao magakururania matiramenya aria kurathi magathi mageikia irima. Oho ni moritie kuroukot agikorwo ari na mani arenda kunyihanyihia murigo kuri Wanjiku ambe anyitane na Kenya kambini ya kurua na ugumania kana ukina njira ingi ya kunyihanyihia murigo no ti njira yokite nayo njira yayo no ndu umwe he undu umwe tungiamba tupunguze muzigo naguo tutana kinyo marenda ri ni kuri mbeca ikoragwo mabururi ma nanja icio no ciambe icokio bururi uyu witu cipunguze muzigo na tondu ni turona magavana makinyitwo mekite maundu matiganite ma kungumania mbia ri tungiona muzigo punguzitwo andu aya mohetwo na indo icio kahundurwo. Mamwe ma maundu maria maronekana kuraraka muingi ni kwirikana icigo imwe cia ubunge ni gukorwo ikininwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.